Ona gũtuĩka kaunti ya Kiambu hau kabere nĩ yarutĩte ateti mega gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti wa kaunti ĩyo nĩ wahanire ta wagĩa na njeki thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2013. Gavana William Kabogo, Senator Kimani Wamatangi na ateti arĩa angĩ kaunti-inĩ ĩno makĩhana ta mataraiguithania nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Gĩũthi gĩthiaga na mbere mũteti Ferdinand Waititu akĩingĩra gĩtama-inĩ gĩa kaunti ya Kiambu na hau ndũgamo ya kĩũteti ĩkĩnyita thing'a. Maũndũ marĩa mothe andũ a Kiambu makoragwo metereire mekwo, oro mũndũ nĩ arĩ wĩra wake, tondũ o mũndũ anengereirwo icembe rĩake kana gĩciko kana banga kana kĩrĩa anengerirwo nĩgetha athiĩ atungatĩre mũingĩ wa Kiambu. Ũndũ atĩ rũmena rwa kĩũteti rũtheremete o atĩ ateti aingĩ a mwena ũcio na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mahana ta mataranyitana na Gavana William Kabogo. Gavana Kabogo akiuga atĩ nĩ maragagia thirikari yake. Gũtirĩ hĩndĩ oro na ĩmwe we wĩ mũtũri wa Kiambu, wĩ mũikari wa Kiambu, ũthurĩtwo nĩ andũ a Kiambu, ũngĩkorwo ũgĩka ũndũ kana ũgĩthagathagia thirikari atĩ nĩgetha ndĩkae gũthiĩ na mbere. Angĩkorwo hihi gavana no oige atĩ nĩ athagathagio nĩ ithuĩ kana nĩ atongoria arĩa angĩ, ingĩenda kũmwĩra eke planning ĩrĩa yagĩrĩire. Senator Kimani Wamatangi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgwetwo atĩ marekĩte gĩturwa kĩa gĩturwa kĩa ũgavana gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, na ũmwe wa arĩa Gavana William Kabogo akoretwo akĩorota. No makiugĩra marenda gũtindaga tuonanage hau, maiga mekwenda tuonanage harĩa kaunti ndĩkĩmena mũtikĩhe wĩra tũikarage na inyuĩ haha wa kaunti. No ndakwĩra kĩũria kĩu ũkanjũria mweri wa December mwaka wa 2016 tutanathiĩ campaign, I'll be having a perfect answer. Ni baadhi ya wale senators ambao kidogo unaona wamefanya kazi mzuri na anaonekana kwamba anajua kile anachotakana afanye kama senator. Senator mwenyewe onake nĩ agondereire wĩra-inĩ, tondũ korwo we ena mayo na agakorwo agĩtwĩta onake ndarĩ eta ma MCA tũgaikara thĩ tũgacira agatũria inyuĩ mũrona atĩa, ndarĩ etana ahuragia na hake aigua kaũndũ ithuĩ tũrwaga tũreika twĩ MCAs ta ciana cia ndigwa. No hihi wĩra wake ta senator wa kaunti ya Kiambu no wĩgwĩkĩte nĩ aikaria kaunti ĩno? Nĩ wonekanĩte na niĩ ndĩwonete, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũthikĩrĩria nĩ ũkũigua maũndũ marĩa akoragwo akĩaria kũrĩa bunge mwena-inĩ wa Senate. Ona ndamũthurire by mistake, tondũ nĩ harĩa twerĩtwo nĩ thuti ĩrarũgama, tondũ niĩ ndimũĩ physically. Ona ngĩũka haha ndingĩkwĩra ũyũ nĩwe etagwo atĩa Wamatangi, ndimũĩ nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Kimani Wamatangi twamũthurire na wendo mũnene ona tũtamũĩ, tondũ tani nĩwe ndahete kura no ndimũĩ. Ndacokire kũmuona TV-inĩ just another day. Ngĩenda gũcemania na andũ a Kiambu to nginyagia ndindaga media-inĩ atĩ gwatuĩka atĩ atindaga TV-inĩ nĩgetha akĩonwo. Tũgĩkinyia mwaka wa 2017 nĩgũkorwo tũgomanĩte na andũ. Ona ateti magĩthiaga na mbere na campaign kũrĩ na ũhotekeku atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ akanyita itemi rĩa gũtua no gũkorwo arĩ ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Kiambu mwaka tũrorete. President Kenyatta haumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. No guoka nĩ kũruta wĩra wa mũingĩ ũrĩa aheirwo mandate. Ngũmũne ithano mbere na Gavana Kabogo na ĩmwe, tondũ we nĩ ahota kũgaithia mbeca kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu thĩinĩ wa national government cigoka gũkinya. No harĩ gũthũrima ũrĩa mbeca icio irahũthĩka nĩ zero, tondũ ithuĩ rĩrĩa twaremwo we nĩwe wagĩrĩire kuoerera. Wamatangi hata ameenda kotini kutetea kwamba ile formula ambayo inatumiwa kupeana pesa kidogo haipendelei upande wake kaunti yake ya Kiambu. Wĩra wa senator primarily ũkoragwo wa kũrangĩra interest ya county thĩinĩ wa assembly, na ndĩronire nĩ arahũranĩra mũno rĩu ũndũ wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩroka gwĩ county. Other than that, hatirĩ ũtandũ ũngĩ mũnene tondũ gũkũ gĩcagĩrĩ nĩ hinya mũno kuona andũ macagũrwo arĩa makoragwo nakũu. Gĩturwa kĩngĩ kĩramũrĩkwo mũno nĩ gĩa senator. Ona gũtuĩka kĩhĩtahĩtano kĩa kũhũrana gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtirĩ kĩrambĩrĩria gwakĩrĩria, nĩ gũkoretwo na ũhoro atĩ ũmwe wa arĩa maya kũhũrana gĩturwa kĩu nĩ mũjumbe wa Karongo wa Thang'wa na mũteti George Nyanja, othe makĩenda kweheria Kimani Wamatangi ta senator wa kaunti ya Kiambu. Na ngacokeria Ngai ngatho ngona nĩma nĩmonete nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra, no ngoiga niĩ kũrĩa mũingĩ wa Kiambu ũkandũma nĩkuo ngathiĩ. Ndikahana Jona atĩ njeterere merio nĩ kĩũngũyũ nĩgetha thiĩ Nineve. O mandũ ma Nineve makangora kũu rũcinĩ. Koguo arĩa maraiga atĩ nĩ ndarũgama gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ihoya. No rĩu rĩ kahinda nĩ karoka, rĩu ũkambĩrĩria gũcokeria mwananchi ũkoragwo ũgĩka atĩa na ũkoragwo kuo. Kĩu nĩ kĩũria kĩ hinya mũno gũcokia.
no ni ungejuria ni ngukwira kuria ngoragwo. Governors wengi hawataki wale senator ambao wanajua majukumu yao, na nafikiria hiyo ndio inaleta shida kati yake na Wamatangi. But ukiangalia kwa senators wale wamefanya kazi mzuri, nafikiria Wamatangi ni mmoja yao. Ruguru wakati fa senator niwe wina wigiririku wa kurugamirira kaunti yake bunge-ini ya Senate hamwe na gutigirira wathani wa matura no arutithio wira. Ndigwicira ni kuri muthenya oro nomwe kaunti ya Kiambu kuri kwerwo ati kwi maundu matareko muthi tondu he mbeca ciragirirwo ni guthie kuo citathiite. He handu arakinyire aronganiria maratathi na aroria Auditor General ndetikanitie mbeca cia Kiambu ni cikoretwo cikihũthĩrwo wega. Ona korwo andu ni maigaga senator wa Kiambu ndari undu areka. Niĩ no nyende kuga atiriri ni tumuonete maita maingi ta thikũ ici ni tumuonete akigeria gukinyira uhoro wa uma wa mbeca cia muingi. No cio niguo wira wake. Kwaga kunyitanira gatangati ka atongoria othe kaunti-ini ya Kiambu ni umwe wa maria makoretwo makioroterwo kwaga gĩuthii wa na mbere, amwe atongoria gũkũ magiukirira Senator Kimani Wamatangi na Governor William Kabogo. Senator na Governor ndiri ndona handu tuthiete twaikara gĩikaro kĩmwe tukiarĩrĩria maundu ma development. No monire hĩndĩ ĩrĩa president kana deputy president aroka Kiambu, amwe maikarĩte mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ tarĩ ciama igĩrĩ cia ũteti. No rikuringana na wira wa senator nduri na mbeca nduri na kiti, koguo ngeciria nikio muno Kimani Wamatangi atakoretwo agiuka kuri andu. No na andu Kiambu na matire menya niki ureka, matire makuona, mona matikuiguaga na tukaiga Kimani Wamatangi tutingiuga undu munene kire Kiambu. Ona Senator Kimani Wamatangi matire makorwo gĩikaro-inĩ kia hamwe na Governor William Kabogo kuma rĩrĩa eri acio mathurirwo nĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Mũcemanio wa mbere wa leaders othe a kaunti ya Kiambu wetirwo nĩ niĩ ndĩ senator. Ngĩwĩta na ngĩta atongoria arĩa angĩ othe matarĩ athure Kiambu na arĩa othe athure. Tũgĩikara thĩ harĩa Westlands handũ hetagwo Jacaranda, na atongoria othe magĩũka. Mũtongoria ũrĩa ũtokire no governor wiki. Mieri 18 kahinda kanini kana kanene uteti-ini, na niguo aikia a kura makiria ma 800 kaunti-ini ya Kiambu magatuithania gĩtama kĩu. Ngiribuatĩra Inooro TV ritwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.